In the year 20. Riuma ihinda iritũ rĩa Catherine Wahome, mũtumia wa mbere wa ũrĩa warĩ ngavana wa Nyĩrĩ ndagĩtarĩ Wahome Gakuru, akĩhũngwo mahũri atarĩrie ũrĩa angĩkorwo oĩ ciĩgiĩ gĩkuũ gĩa Gakuru. Martha Wawerũ ũrĩa nĩ wakiri wa bamĩrĩ ya Wahome Gakuru nĩoririe Catherine atarĩrie kana hihi nĩoĩ atĩ ũira ũrĩa ũrutĩtwo ũronania atĩ kwahoteka Gakuru nĩ kũragwo oragirwo nĩ arata ake a hakuhĩ ona gũtuĩka Catherine augire ndoĩ kwarĩ na njama ta ĩyo na kuga wĩtĩkio wake ndũmwĩtĩkĩrĩtie gwĩka gĩko ta kĩu. Catherine nĩoririo kana nĩmatiganĩte na mũthuriwe kuma mwaka wa 2008 akiuga ndarĩ ũndũ oĩ wĩgiĩ ndigano yao kuona Gakuru nĩamũceragĩra gwake mwena wa Karen gũkũ Nairobi. Cira ũyũ ũrathikĩrĩrio nĩ mũcirithania Wendy Kagendo kũrĩa nĩ aira 10 marĩtwo mũhari na gũthiĩ na mbere na kũheana ũira wao wĩgiĩ gĩkuũ gĩkĩ kũrĩa cira ũyũ ũtanyĩtwo gũcokereria tarĩki 4 mweri-inĩ wa 11. Ũthuthuria wa mwĩrĩ wa kĩrĩa kĩoragire Gakuru wonanagia atĩ akuire nĩ ũndũ wa kura thakame nyingĩ thutha wa mũtino na ningĩ arĩ na nguraro njũru cia mũgongo. Hamwe na aira Josephat Mwangi Maina ũrĩa ũrakũrĩkana nĩ igoti ta Baba Maina nĩwe warĩ wa mbere kũruta ũira kuona thengia wa gũkorwo arĩ mũrangĩri wa hakuhĩ wa Gakuru arĩ mũrata wake wa gĩtĩ kĩa mbere ona mũrata wa ihinda iraihu ũrĩa warĩ mũteithĩrĩria wa Gakuru. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Maina wa Mwangi.